Mwathani witũ nĩũndũ wa mũcira thĩ nĩtũgakorwo na ngoro theru na twĩharĩirie nĩtũgakorwo na ngoro theru rĩrĩa agacoka thĩ na tũrekeirwo hĩtia maitũ nĩũndũ wa thakame ya Jesũ mũnene wa Mũrungu ũrĩa warĩ mũũmbi-thĩ na nĩwe mwene wa hinya wothe nĩ Jehova Ngai witũ nĩtũgakorwo na ngoro theru rĩrĩa agacoka thĩ na tũrekeirwo mahĩtia maitũ nĩũndũ wa thakame ya Jesũ. Nĩmakonganio arĩa magakorwo thĩ na arĩa makuĩte nĩmakariũkio magatuĩrwo hamwe hau nĩtũgakorwo na ngoro theru rĩrĩa acoka thĩ na tũrekeirwo mahĩtia maitũ nĩũndũ wa thakame ya Jesũ. Atwarwo gĩkuũ-inĩ gwa Saitani na arĩa angĩ ega nĩmagatwarwo mũciĩ mwega matu-inĩ. Tũgakorwo na ngoro theru rĩrĩa agacoka thĩ na tũrekeirwo mahĩtia maitũ nĩũndũ wa thakame ya Jesũ Mũrungu ũrĩa warĩ mũũmbi-thĩ na nĩwe mwene wa hinya wothe nĩ Jehova Ngai witũ nĩtũgakorwo na ngoro theru rĩrĩa agacoka thĩ na tũrekeirwo mahĩtia maitũ nĩũndũ wa thakame ya Jesũ.